Ritũ rĩa Ezekieli harĩa tũtigĩire, na no tũgũkinya harĩa tũrenda gũkinya nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndiramenya kana nĩ tũingĩrire channel-inĩ yakwa ndiramĩona thimũ-inĩ, nĩ yũrire, ũyũ ũyũ ndaroneka gũkũ mũthuri. Oh nĩ oneka rĩu. Kana kũu ti gwitũ, kũu ti gwakwa. Tũrenda Bishop Gĩthirũ wa Nding'ũri. Nĩoka. Ĩ nĩaikara, kekũgerete kũ? Kũu ĩkũgerete ndĩgacoke kũgera. Getha ndĩgathũkie. Cenjia kĩrĩa kĩu nĩ ũndũ wa Hallelujah. Kamera ĩno nĩ ĩrorwo wega, ĩno ĩ YouTube-inĩ, ũguo ĩrathiĩ ndĩrathiĩ wega, ĩĩ. Bwana asifiwe sana. Ah, Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na haha nĩho Ngai atũkinyĩtie, na Ngai amũrathime. Na meciria ma mũndũ na Ngai makoragwo moranĩtwo ta thĩ na igũrũ. Ũguo ndũkanamake nĩ mũndũ ũragwĩciria ũru, ndũkanamake nĩ mũndũ ũragũkua ũru, Ngai aragwĩciria meciria mega. Ngai ũrĩa twendete aragwĩciria meciria mega, na aragwĩciria meciria ma thayũ. Tũkwamba tũingĩre ihoya-inĩ, nĩgetha twĩre Ngai witũ atũririkane nĩ tondũ wa ũhotani wake, na tũingĩre Nĩkaĩ harariganĩra andũ a Ngai. Tũingĩre na mahoya thĩinĩ wa Thaburi 48, tũcokerie Ngai witũ ngatho. Twambararie Ngai witũ, nĩ tondũ ũnene wake nĩ wa gũtũũra tene na tene. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe, twatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Twatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme. Tũretĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Tũtongorie wĩra-inĩ ũrĩa wĩ waku Ngai. Studio ici tũkwamũrĩire cio nĩgetha igũtĩithie na ikũgocithie. Haha nĩho Jehova Mũthamaki wa athamaki ndĩrĩaragĩria kiugo gĩaku, o na arĩa twĩkoragwo nao marĩkoragwo marĩ o a kwaria kiugo gĩaku. Mũgambo ũyũ waku reke ũkinye thĩ ĩno ĩ yothe, na ũkinye kũrĩa kũmũ o na kũrĩa kũriku mũno, Ona ũkinye kũrĩa kũigũ, Ngai, ona kũrĩa kũrĩ marima na mĩtaro yothe ĩrĩa ĩrĩ kuo, marima marĩa marĩ kuo, ũhoro ũyũ ũkinye kuo. Nĩ kũhunjia ngũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, itekũmakio nĩ thĩ ĩno ũrĩa ĩraria na ũrĩa ĩroiga na ũrĩa ĩreciria, tondũ ũnjĩcirĩtie meciria mega ma thayũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa ũtũhe favor na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha wĩra waku ũtũhũthĩre. Hũthia project citũ ciothe Mwathani, hũthia mawĩra mothe marĩa tũraruta na moko maitũ. Tũtongorie arĩ we mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩera rĩrĩ rĩhũthagĩrwo nĩ andũ oru na andũ ega. Rĩera rĩrĩ rĩtwendagĩra maũndũ mega na rĩngĩ rĩgathũka mũno rĩgatwendera maũndũ moru. No we maũndũ mothe mega moimanaga na kũrĩ we Ngai, nĩmo twĩhokete na nĩmo twĩrirĩirie. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku mũrĩithi ũrĩ hinya, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩroteo na rĩrokumio. Nĩ ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho studio-inĩ ĩno, ona nĩ ihinda rĩa gũkũnenehia mũno We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai mwĩhokeku, Ngai mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Njetereire gũkuona maũndũ-inĩ mothe Mwathani, hinya waku reke ũtũtoranĩrie. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Mwene thayũ, mwene riri, mwene gĩkeno, mwene ũtorania, nĩ ndakwambararia. Mwene thayũ, nĩ ndakũnenehia. Mwene ũhoti, reke ũhoti waku wonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuuge, Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe, tũrĩ o ũhoro-inĩ wa gũkorwo tũgĩ test microphone citũ, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na wĩra witũ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa tũkoragwo namo, na twĩ thĩinĩ wa studio-inĩ ici citũ Ngai atũhete, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa Thaburi 48, hau nĩho ndĩ, Thaburi 48 kwambĩrĩria raini ya mbere nĩho ndĩ, na nĩ ngũthoma nĩgetha ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Ngai amũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ, inyuothe tũnyitanĩire, na inyuothe tũra test mĩtambo hamwe na inyuĩ. Tũkwambĩrĩria na kiugo gĩ thĩinĩ wa Thaburi 48, nĩ tondũ nĩ ũnene wa Ngai witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Kũneneha nĩ Jehova, nĩ wa kũgoocwo mũno, kũu arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ, o kũu kĩrĩma gĩake kĩamũre. Kũneneha nĩ Jehova, na rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogoocwo mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno. Kũneneha nĩ Jehova. Tũtingĩneneha tũkĩre Ngai ũrĩa mwene thĩ, na nowe mwene igũrũ. Nĩwe mwene thahabu, nĩwe mwene betha, nĩwe mwene maĩ mothe, nĩwe mwene maria mothe, na nĩwe mwene thahabu ciothe, o na igũrũ guothe nĩ gwake. Kũneneha nĩ mwene ũhoti, kũneneha nĩ mwene hinya. Kũneneha nĩ mwene thayũ. Kũneneha nĩ mwene gĩkeno. Ũguo ingĩenda ũrĩ o harĩa ũrĩ ũmenye kũneneha nũ. Ti your boss. Kũneneha ona ti arĩa mathamakaga thĩinĩ wa thĩ. Kũneneha ona ti arĩa marĩ ũtonga mũnene thĩinĩ wa thĩ, ona ti arĩa me njukũ nyingĩ kana arĩa parapara. Kũneneha nĩ Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũneneha nĩ Ngai witũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Kũneneha nĩ Jehova, nĩ wa kũgoocwo mũno, kũu arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ, o kũu kĩrĩma gĩake kĩamũre. Kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Jehova akoragwo arĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ kĩrĩma gĩake kĩamũre. Kĩrĩma gĩkĩ Ngai etanagio nakĩo, etanagio na kĩrĩma gĩake kĩamũre. Kĩrĩma gĩkĩ Ngai witũ etanagio nakĩo, nĩ kĩrĩma kĩa Ngai witũ kĩa magongona. Kĩrĩma gĩkĩ ti kĩnene gũkĩra mwene kĩo. Kĩrĩma gĩkĩ ti kĩnene gũkĩra Jehova. Jehova nĩwe mwene na nĩwe mũnene gũkĩra irĩma ciothe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngamũthaitha mũno na ngamũhoya mũno tũnenehie o Jehova tu, tũtũũgĩrie o Jehova tu, hinya wake wonekane na ũtorania wake wonekane, wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane na tha cia Ngai witũ cionekane. Hinya wa Ngai witũ ũtwarane hamwe nawe, ũkĩmenyaga Jehova ũyũ nĩwe mũnene, na nĩwe mwene ita, na nĩwe mwene ũhoti. Na Jehova ũyũ nĩwe mwene rĩera rĩothe, nĩwe mwene maĩ mothe, nĩwe mwene hinya na ũhoti wothe nĩ wake. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ aromũnenehia. Ngai witũ aromũtũgĩria. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Rekei tuganĩre na mũgambo ũmwe tuge kũneneha nĩ Jehova, na nĩ wa kũgocagwo mũno. Kũneneha nĩ Jehova, na nĩ wa kwambararagio mũno. Kũneneha nĩ Ngai witũ, na nĩ wa gũtũgagĩrio mũno. Kũneneha nĩ Ngai witũ, na nĩ wa kwĩnyihĩrio mũno. Kũneneha nĩ Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa tũtũgagĩria, na nĩ wa gũkumagio mũno mahinda marĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũneneha nĩ Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na kũneneha hatirĩ ũngĩ ta Jehova. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩneneha ta Jehova. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩneneha ta Ngai ũyũ. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩneneha ta Ngai ũrĩa twendete. Na kũneneha nĩ Jehova, ithuothe tuganĩre hamwe nĩ wa kũgocagwo mũno. Tuga Kũneneha nĩ Jehova, na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩwe mwene hinya, nĩwe mwene ũhoti. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Haya. Kĩrĩma kĩa Jehova gĩtariĩ atĩa? Nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ũthakaragia kĩrĩma kĩa Jehova. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ũtũũgagĩria kĩrĩma kĩa Jehova. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe tu ũtũmaga kĩrĩma kĩa Jehova gĩthakare. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo hinya ũrĩa ũgĩragwo kĩrĩma igũrũ. Ũkĩmenya ũkwambata kĩrĩma igũrũ na ũkorwo ũkĩgĩra hinya mwerũ, ndũiguaga ũkĩnoga gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, kĩrĩma-inĩ kĩu gĩake kĩamũre. Na wandĩke handũ, ũmenye atĩ kĩrĩma kĩa Jehova nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti. Na nĩkĩo onaga mũndũ ndanogaga kwambata kĩrĩma, aririkana ũhoti ũrĩa wĩ kĩrĩma-inĩ. Aririkana hinya ũrĩa wĩ kĩrĩma-inĩ, na aririkana ũtorania ũrĩa wĩ kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma kĩa Jehova nĩ kĩrĩ ũhoti, Na kĩrĩma kĩa Jehova nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndĩramenya kĩrĩma kĩa Jehova kĩ naguo. Kĩrĩma kĩa Jehova nĩ kĩrĩ presence ya Ngai. Kĩrĩma kĩa Jehova nĩ kĩrĩ presence ya Ngai. Na kĩrĩma kĩa Jehova kĩngĩkorwo kĩna presence ya Ngai, rĩrĩa wĩ kĩrĩma-inĩ, kaingĩ na kaingĩ ti andũ mahotaga kwa, ti, eh, kaingĩ na kaingĩ ti andũ aingĩ mahotaga kwambata kĩrĩma makaga breakthrough ya mahoya. Ti andũ aingĩ mambataga kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kana kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩu gĩtheru na kĩamũre, agathiĩ agakora kwĩna presence ya Ngai, we agakorwo ndarĩ na breakthrough ya mahoya. Na ndikwenda kwaria ũhoro wa irĩma ici ciakagwo nĩ moko ma mũndũ, tondũ kĩrĩma kĩa moko ma mũndũ nĩcio twĩtaga prayer center, na nĩ ikoragwo ciakĩtwo ũrĩa mwene ciarenda, na kaingĩ na kaingĩ nĩ twakaga ci cia gũtaha meciria. Nĩ ciakagwo ci cia gũtaha andũ meciria, na ingĩ nĩ ciakagwo ci cia gũtaha andũ. No nĩ kũrĩ kĩrĩma kĩmwe tu kĩamũre kĩa Ngai. Na nĩcio irĩma imwe cia iria andũ a Ngai a tene mambataga gũthiĩ kũrutĩra Jehova Ngai magongona. Ta rĩu kĩrĩma kĩrĩa Isaaka arutĩirwo igongona, ithenya-inĩ rĩake gũkĩonekana ndũrũme, no nyende ũnjĩre gĩetagwo atĩa. Na nĩ kũrĩ irĩma inya njũĩ ũhoro wacio mũno, mũgendi wa mũgwanja nĩ ndacoka ndaririkana, no ngũgwetaga inya iria ndĩraririkana wega, no nĩ ndacoka ndaririkana ciothe ciĩ mũgwanja, iria ciahũthagĩrwo nĩ ithe witũ Iburahimu, na iria ciahũthagĩrwo nĩ Musa ũruti-inĩ wa magongona, na iria cianahũthĩrwo nĩ andũ ta Nuhu hĩndĩ ya ũhotani mũnene wa kĩguũ gĩathira. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wa Ngai wetagwo Obadia ũtoĩkaine mũno, na o nake nĩ atũraga kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, irĩma cia Jehova nĩ nyamũre na itithũkagia itithũkagia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. No kĩrĩma kĩa mũndũ gwaka na moko make nĩ gĩthũkagia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Na nĩguo nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ ũkore kwĩna bituko nyingĩ, no kũu tikuo ndĩkĩrĩ na tikuo ndĩrenda kwaria ũhoro wakuo. Ndĩrenda kwaria kũrĩa Jehova anenehagĩra na kũrĩa hinya wa Ngai wonekagĩra. Maandĩko maroiga atĩ kũu arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ, o kũu kĩrĩma gĩake kĩamũre. Kũu nĩkuo Jehova anenehagĩra. Ngai ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Ngai witũ nĩ mũtheru mũno, na Ngai witũ nĩ mũnene mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kũneneha nĩ Jehova, nĩ wa kũgoocwo mũno. Kũu arĩ, itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ, o kũu kĩrĩma gĩake kĩamũre. Kĩo nĩ gĩthaka mũno, mũtũũgĩrĩre wakĩo gĩkenagĩrĩrwo nĩ thĩ yothe, kĩrĩma kĩu gĩa Zayuni, kĩu kĩ mwena wa gathigathini, o kĩo gĩtũũro kĩa Mũthamaki ũrĩa mũnene. Nĩkĩo ndakwĩra kĩrĩma kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ Ngai kũrĩa andũ manamenya gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩa Ngai, na nĩkuo tũrĩũkaga kũrutĩra Jehova Ngai witũ magongona ma mahoya, gĩkenagĩrĩrwo nĩ thĩ yothe na gĩtirĩ gatithio. Ndũngĩigua kĩrĩma kĩa Ngai gĩgĩcukwo ũru. Kĩrĩma kĩa Jehova ndũngĩigua gĩgĩcukwo ũru, no kĩrĩma gĩakĩtwo nĩ moko ma mũndũ nĩ kĩaragĩrĩrwo mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai amũrathime tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake kĩrĩma kĩu gĩake nĩ gĩtheru. Nĩ kĩrĩ breakthrough ya mahoya na nĩ kĩrĩ ũhotani wakĩo wa mwanya. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndabundithirio nĩ mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo Pastor James. Twatũraga nake harĩa Mount Olive, nĩ twathiaga mahoya Mount Olive haha Limuru. Na ndiũĩ nĩkĩ gwekire anga nĩ kwahingirwo. Nĩ twathire nake rĩmwe Mount Kenya, nĩwe wa mbere kũndwara Mount Kenya. Na nĩ athiaga mahoya kuo na nĩ amenyerete. Eh, tũkĩhoya rĩ, kũu gũtirĩ thĩna wa hiti na nyamũ cia gĩthaka. No kiugo kĩmwe kĩrĩa anjĩrire anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩwona nyamũ ici ikũrĩaga ũtetĩkĩtie. Niĩ ndetĩkagia kũmũkuhĩrĩria harĩa aturĩtie maru. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma kĩu gĩtirĩ ũhinga, kĩrĩma kĩa Ngai gĩtirĩ ũhinga. Ndaigua atĩ hiti no ĩkũrĩire ũtetĩkĩtie rĩ, ngetĩkia mũno. Nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ mũtungatĩri ũcio na akoragwo bũrũri wa Germany na nĩ anjĩroragĩra mũno na Ngai amũrathime. Akĩnjĩra nĩ wona nyamũ ici ciothe ũrona gũkũ cikũrĩaga ũngĩaga wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩma kĩa Ngai nĩ gĩthaka na nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Nĩ kĩrĩ ũhoti wakĩo. Tondũ kĩamũrĩtwo nĩ Ngai we mwenyewe. Ũguo kũneneha nĩ Ngai witũ, kwambarara nĩ Ngai witũ, gũtũgĩra nĩ Ngai witũ. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩwe mũnene na nĩwe wa kũgocwo. Na mũtũgĩrĩre wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Ngai, mũtũgĩrĩre wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Ngai gĩkenagĩrwo nĩ thĩ yothe. Thĩ yothe nĩ ĩkenagĩrĩra kĩrĩma gĩkĩ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, no ũhote gũtua nyũmba yaku kĩrĩma? Irĩma-inĩ icio-rĩ, cia Ngai-rĩ, nĩ ciarĩhagwo? Niĩ ndiũĩ kana nĩ ciarĩhagwo. Kĩrĩma gĩkĩ kĩa Ngai mũtũgĩrĩre wakĩo ũronekana thĩ yothe. Kũu nĩkuo Jehova aneneheire, na nĩkuo hinya wa Ngai witũ wonekanaga. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Ezekieli, nĩgetha tũrĩrĩkie na tũrĩkie ibuku rĩa Danieli rũcinĩ, tũingĩre ũndũ-inĩ ũngĩ ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, ũndũ mũritũ mũno na gĩthomo kĩritũ mũno, kĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aharĩrĩirie, kĩrĩa gĩgũtũma thĩ yothe ĩigue na ĩnyite, wa kũnyarara nyarare, wa kũmena mene, wa kũnyenda nyende, wa kwenda Ngai ende Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũnenehia Jehova, na ti macindano mekuo. Witũ nĩ na ndirĩ na andũ ndĩratharana nao niĩ, ndirĩ kũndũ ndĩraroria andũ. Nĩ mũndũ aigue kiugo gĩake na eiguĩre kĩa Ngai, eiguĩre mũgambo wa Ngai, enyitĩre mũgambo wa Ngai, na twĩthomere kiugo kĩa Ngai, tondũ Ngai ũyũ nĩ mũthamaki. Tũtanoima hau thĩinĩ wa Thaburi 48 rĩ, thĩinĩ wa thĩinĩ wa Thaburi 51 rĩ, taingĩra thĩinĩ wa kamũraini gaka ka mũgwanja. Njitũrũrĩria na mũthobu na nĩngũthera. Mũthobi ndũthaithaga. Watua nĩ gũthambia nĩ gũthambia. Thamba, thambia na nĩ ngwerũha gũkĩra tharunji. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthamba na nĩ ihinda rĩa gũthambio. Mwathani arogocwo. Twĩre Ngai tũthambie nĩ tũgũthera. Na ndũkerwo nĩ mũndũ atĩ kwĩ mũndũ mũtheru mũndũ ũtarĩ gĩko. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ gĩko no mũndũ ũmwe tu njũĩ, mũndũ mũkuũ. Tondũ oimaga kaburi-inĩ, agatagarara kana agakinyanga. No mũndũ wothe wĩ muoyo e gĩko. Na nĩkĩo maandĩko maroiga thambia na nĩ ngwerũha gũkĩra tharunji. Tũkũhũthĩra mũtĩ ũyũ wĩtagwo mũthobi. Na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ moĩ kwĩ hĩndĩ twekumuthaga na rũthirũ. Ndiũĩ kana nĩ wakorereire ũndũ ũcio wa gwĩthamba na rũthirũ rĩrĩa twathiaga gwĩthamba rũĩ-inĩ. Atĩ rũthirũ nĩ rwega mũno rwĩ thabuni, no rũngĩgũtheca rwĩ ruo. Ona rũgĩkũmutha mũgongo rwĩ ruo. Ta reke ngũthomere raini ya kanana ũigue. Njiguithia gĩkeno na mũcanjamũko wa ngoro, mahĩndĩ marĩa ũthetherete makenũke. Mahĩndĩ mathetheragwo na njĩra nyingĩ, na Ngai atũmaga makene na njĩra nyingĩ. Hau ndoka tondũ nĩ tũkũingĩra ũrutani-inĩ mũritũ mũno wa kiugo kĩa Ngai. Mahĩndĩ maku angĩkorwo nĩ mathethere, tiga kũmaka, nĩ megũkenũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mwĩrĩ waku angĩkorwo nĩ mũthethere, mũthobi wĩho wa gũkumutha. Ngai witũ amũrathime. Ndũkaigue ruo ũgĩthambio, tondũ mũthambania nĩ egũkũmenyerera. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ theru. Na nĩkĩo wonire moire thiki na kamũrangi makĩmũkundia mũtharaba igũrũ. Moire mũthobi ũyũ. Rekei tũigue mũgambo wa Ngai tondũ Ngai nĩ ekwaria. Tũigue mũgambo wa Ngai tondũ Ngai nĩ ekwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa kũigua na kwĩrwo nĩ ikinyu, ihinda rĩa gũtwarana na Ngai witũ nĩ ikinyu, ihinda rĩa kwĩhoka kiugo kĩa Ngai nĩ ikinyu, na ihinda rĩa kwĩhoka ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno nĩ ikinyu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngenaga nĩ Ngai ũrĩa wandutire kwaga kwĩhoka kĩrĩndĩ na kwaga kwĩhoka andũ, o na arĩa hunjagĩria, na kwaga kwĩhoka andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya. Akĩnduta o kũmwĩhoka we. Akĩnduta o kũmũgathĩrĩria we. O nawe wĩhoke Ngai ũcio. Eh, ta reke ngũthomere rĩrĩ. Reke ngwendaga gũthoma raini ya ikũmi ĩ thĩinĩ wa Thaburi 51 no ta reke ngũthomere kenda na ya ikũmi. Ah, wĩgitie ũthiũ ũtige kũrora mahĩtia makwa, na gũtharia ũtharie mawaganu makwa mothe mathire. Ngai nĩwe ũngĩkũhota gũgũkumutha na mũthobi ũyũ na thakame yake mũtharaba-inĩ. Ta reke ngũthomere karaini ga ikũmi ũigue. Nyũmbĩra, Ngai, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ na gĩko. Thĩinĩ wakwa, cokia roho mwerũ mwĩkindĩru. Nĩgetha roho ũyũ mwerũ mwĩkindĩru acoke-rĩ, nĩ harabatarania mũthobi. Na ndakũhe ũhoro wa ikunũ, ah, sorry, rũthirũ, rũrĩa andũ methambaga naruo rũĩ-inĩ. Ihinda nĩ ikinyu, mũndũ ũkwenda gwĩthamba ethambe. Ndũkamake nĩ kana nĩ kũrerwo mwĩ wĩra kana mũtirĩ wĩra, gũtirĩ wĩra ũtarĩ wĩra. Wĩra ũrĩa ũtarĩ wĩra rĩ, nĩ ũrĩkũ? Ona wa kuga andũ me wĩra akĩrĩ wĩra. Ona wa kwaria ũrĩa mũndũ ekwenda akĩrĩ wĩra. Wĩra ũrĩa ũtarĩ wĩra ta njĩra nĩ ũrĩkũ? Wĩra wa kwĩra andũ nĩ marahenia kĩrĩ wĩra, ona wĩra wa kũhenania kĩrĩ o wĩra. Ngai witũ arotũrathima, na mũtikae gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na mũtikae kũguoyohio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ twĩrĩtwo wega tũtikanetigĩre imakania cia thĩ. Nĩ twĩrĩtwo wega tũtikanetigĩre imakania cia thĩ ciothe cia thĩ ĩno. Tondũ wĩna kĩ? Wĩna ũcio thambagia ngoro ĩkerũha. Wĩna ũcio ũtũmaga mahĩndĩ maku makenũke. Ndĩrenda o tũgĩkaga testing ya mĩtambo ĩno itũ twĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũkoretwo tũtarĩ mĩtambo-inĩ, na ndambire kũrũgamia mĩtambo ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa, ti gwĩtigĩra mũndũ, nyambe hurũke, nyambe ndĩkĩrĩrie mawĩra 1 2 3 na nyambe ngĩ graduate. Na to nginya ingĩakĩhoire mũndũ maũndũ macio atĩ rũtha, anga ndĩ aca, macio marĩ maũndũ makwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũraini ga 13 thĩinĩ wa Thaburi 51, reke tũthome 13. Na niĩ nĩ ndĩkĩrutaga arĩa ehia magerage njĩra ciaku, acio mahĩtĩtie macoke kũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Ĩ Ngai, we Ngai mwene ũhonokio wakwa, kĩndeithũre ngero-inĩ ya ũragani. Reke Ngai atũteithũre ngero-inĩ ya ũragani. Naruo rũrĩmĩ rwakwa no rũkũngũiye rũgane ũthingu waku. Ũragani nĩ wa mĩthemba mĩingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ oragi a mĩĩrĩ. Agakũraga mwĩrĩ nĩgetha agae mũgũnda waku. Nĩ kũrĩ oragi a ngoro na meciria, nĩgetha ũtige gwĩka ũrĩa ũreka eke. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũkinyaga mũgongo nĩgetha akinyĩre kĩndũ. Ũngĩkĩenda wega kũingĩra ũtungata-inĩ wa Ngai ndũkanaingĩre na rĩtwa rĩa mũndũ. Ingĩra na rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtungata ũcio nĩ ũtũraga. No ũngĩingĩra na rĩtwa rĩa mũndũ, gũthũkĩria mũndũ rĩtwa, kwaria ndeto cia mũndũ, ũtungata ũcio ndũtũraga. Tondũ tũtihunjagia andũ, tũhunjagia Ngai. Niĩ ndihunjagia mũndũ, hunjagia Jesu Kristo. Hunjagia ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke. Mwathani arogocwo. Ũngĩthoma ibuku rĩu rĩothe Thaburi 51 nĩ rĩega mũno. No ũrĩthome kahora ũguo ũkirĩte wĩ wiki, na nĩ rĩgũgũtwara kũndũ kũraihu mũno. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twathoma maũndũ merĩ matatũ, na nĩ twacoka thĩinĩ wa Thaburi 48. Ndĩrenda tũingĩre raini ya gatatũ, Thaburi 48. Kũu nyũmba-inĩ ciakuo cia ũnene, Ngai nĩamenyithanĩtie atĩ nĩwe rĩangĩro iraya na igũrũ. Ngai nĩegũcera nyũmba-inĩ cia athamaki. Ngai nĩegũcera nyũmba-inĩ cia andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Na Ngai ũyũ nĩekũmenyithania atĩ nĩwe rĩangĩro iraya na igũrũ. Ithuĩ arĩa matũgĩtĩte hinya, matũkĩrĩte na hinya, ti ithuĩ tũkũhota kũruta wĩra igũrũ rĩao, nĩ Ngai. Acio manenehete, acio me nyũmba-inĩ ciao cia ũnene, aya, Ngai nĩamenyithanĩtie, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Ngai nĩamenyithanĩtie atĩ nĩwe rĩangĩro iraya na igũrũ. Ona mũngĩtũgĩria na mũiye mbeca ciothe cia bũrũri, ona mũthiĩ tiga, tiga mabũrũri ma na nja, mũthiĩ mũcihithe kucimu gwa ithe wanyu mũcukani. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩamenyithanĩtie ũrĩa amenyithanĩtie, na gũtingĩcenjia kana kũgarũrũke. Ũrĩa Ngai arĩtie nĩ arĩtie, na Ngai nĩ amenyithanĩtie atĩ nĩwe rĩangĩro iraya na igũrũ. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, menya atĩ Jehova nĩwe Ngai. Na ũrĩa Ngai amenyithanĩtie igũrũ rĩaku-rĩ, wĩtuĩrĩrie kĩrĩra. Ũrĩa Ngai amenyithanĩtie igũrũ rĩakwa ndĩtuĩrĩrie kĩrĩra. Jehova mũnene wa ita, kũneneha nĩwe. Kũneneha nĩ Jehova. Kũneneha nĩ Ngai mwene ũhoti. Kũneneha nĩ Ngai mwene hinya. Kũneneha nĩ Ngai mwene thĩ. Na Ngai ũyũ nĩwe ũmenyithanĩtie atĩ nĩwe rĩangĩro iraya na igũrũ. Amenyithĩtie anene, amenyithanĩtie ũhoro wa anene, akamenyithania ũhoro wa arĩa marĩ mawabici-inĩ na arĩa marĩ mawĩra-inĩ matiganĩte. Twanetũgĩria nĩ tondũ wa mawĩra maitũ, twanetũgĩria nĩ tondũ wa biacara citũ kwagĩra, twanetũgĩria nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa mawabici-inĩ manene matangĩhutĩka. No ũyũ rĩangĩro iraya na igũrũ kũrĩ ũrĩa amenyithanĩtie. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Na nĩ tondũ wa kũguũrio kũrĩa ũhoro ũguũrĩtio, nĩ tondũ wa kũmenyithania kũrĩa Jehova amenyithanĩtie, ndikwaga kwanĩrĩra na ndikwaga kwaria, itekwenda gũtĩo nĩ mũndũ wa thĩ. Igũrũ rĩiki nĩ rĩnjiganĩte, na ũthamaki wa igũrũ nĩ ũnjiganĩte. Twanetha ngoga kũrĩ andũ, igacoka ikagaca nĩ njambio. Twanetha bĩba kũrĩ andũ, igacoka igathira na maka withdraw ũteithio wao. Twanetha kwendwo nĩ andũ, akũmenyera agacoka agakũhũthia na agakũmena. Rekei twethe ndũgũ na Ngai. Ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩgũcenjia kana ĩgarũrũke. Na inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũranjigua na mũrathikĩrĩria, mũmenye Jehova nĩ amenyithanĩtie ũrĩa amenyithanĩtie. Jehova Ngai nĩ arĩtie ũrĩa arĩtie. Na ũrĩa Ngai ũyũ acirĩire gwĩka ndekwaga gwĩka. Ũrĩa Ngai ecirĩte kũnina ndekwaga kũnina. Kĩrĩa Ngai ũyũ athondekete gũthengia ndekwaga gũthengia. Na kĩrĩa Ngai ũyũ acirĩire gũtũgĩria no egũtũgĩria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya kana thĩinĩ wa Thaburi 48 amu rĩ athamaki nĩ magĩturanĩire makĩhĩtũka rũtere eh, makĩhĩtũka rũtere marehanĩte othe hamwe Magĩkĩĩonera, na ihinda o rĩu makĩgega, makĩmaka mũno. Rĩrĩ rĩngĩ, magĩũka o makĩũra. Kwarĩ mũthamaki wetagwo Kabuga woragĩte andũ aingĩ mũno. Rĩrĩ rĩngĩ, no kũũra orire. Na tondũ nĩ njiguaga rĩngĩ na rĩngĩ hihi Kenya no gũkorwo na marima maingĩ ma kwĩhitha, to gũkorwo rĩngĩ ona nĩ ehithĩte gũkũ ndikĩũĩ no ndiũĩ. Kũrĩ andũ mekũra na magũrũ methwo bũrũri ũyũ mage. Ngai mwene kwaria na Ngai mwene ũhoti nĩ aragia. Na ndakwĩra nĩ amenyithanĩtie. Na nĩ nyendaga kwamba gũthikĩrĩria andũ makiuga ũrĩa menyithanĩtie. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ moĩ kwĩ gũthikĩrĩria Ngai na kwĩigĩrĩra rĩngĩ maũndũ matarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga gatano, magĩkĩĩonera na ihinda o rĩu makĩgega, makĩmaka mũno, na rĩrĩ rĩngĩ magĩũka o makĩũra. O hau hau nĩ kũinaina maitĩkire kũinaina, makĩnyitwo nĩ ruo ta rwa mũndũ mũka agwata kũrũmwo. Ruo rwa thakame ĩrĩa ĩitĩtwo no rũkũnyita andũ. Ruo rwa kũhatĩrĩria andũ a Ngai no rũkũnyita athamaki. Na rũkũmanyita ta ruo rwa mũndũ mũka arika kũrũmwo, ũrĩa atabunyĩkaga ũguo akegia akegia nginya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake kĩriuma. He hĩndĩ Maandĩko ma Ngai moigaga ngwaria ta ndĩ kĩrimũ. Nĩ Paũlũ waririe, na akiuga ngwaria ta ndĩ mũgũrũki, tondũ ndekwaria akenie andũ, ekwaria uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Mũtikae kũriganĩrwo no mĩtambo-inĩ ĩno ya Mũrata wa Ngai TV kana Theophilus TV, Na no mic testing tũreka o tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũthiĩ na ũrutani witũ na mbere wa ibuku rĩa Ezekieli mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Na Ngai witũ atwĩtĩkĩrie nĩ tũrĩgeragia kũingĩra on time, thaa inya ĩgakorwo arĩ thaa inya, thaa igĩrĩ ĩgakorwo arĩ thaa igĩrĩ, na rĩrĩa twoiga Nĩ thaa 11 cia rũcinĩ ĩgakorwo arĩ thaa 11 cia rũcinĩ, nĩgetha maũndũ marĩa meho makorwo ma hinya wega na makorwo makĩrutĩka wega. Ta thoma ĩno kĩrĩa thĩinĩ wa Thaburi 48 kamũraini ka mũico karoiga atĩrĩrĩ, no tiko ngũrĩkia nako, amu Ngai ũcio nowe Ngai witũ tene na tene. Nĩwe ũrĩtũrongo, eh, nĩwe ũrĩtũtongoragia nginya hingo ĩtagathira. Ndiũĩ mũrenda gũtongorio nĩ kĩĩ? Nĩ njũĩ andũ aingĩ mendaga gũtongorio nĩ mbeca. Niĩ ndĩrenda gũtongorio nĩ ũyũ. Ngai ũcio nĩwe nowe Ngai witũ tene na tene. Ona nowe ũgũtongoria studio ĩno. Tondũ ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ke ndaimono irarakwo hamwe na andũ ake. Na ndũkanamakio nĩ mũndũ wa ũiru, ndũkanamakio nĩ mũndũ wa kũnegena. Kĩũra nĩ kĩndũ kĩũragaga. Kĩũra ngwĩciria ĩgĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Chula. Nĩ kũrĩ tadpole cia mũgũnda, nĩ harĩ tofauti ya kĩũra kĩa mũgũnda na kĩũra kĩa rũĩ. Nĩ irariganĩra na nĩguo nyendete maũndũ macio. Kĩũra kĩa maĩ-inĩ gĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ. Na nĩ harĩ kanyamũ kangĩ gaikaraga marigũ-inĩ getagwo kengere, gatune. Twahenagia atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana kwarĩ ma kana ndiũĩ, ndikuga twahenagio, tweragwo atĩ ngwa ĩngĩ kana rũheni rũngĩgerera harĩa kengere karĩ, nĩ kahũragwo nĩ ngwa na gagacina irigũ gageka maũndũ maingĩ mũno. No type ya ciũra. Ndũkaigue thĩna nĩ mĩario ya ciũra, nĩ mĩikĩre, nĩ mĩng'orotere ya ciũra. Ndũkaigue thĩna nĩ mũng'orotere wa ciũra. Bwana asifiwe sana. Na kĩũra gĩtigiragia maĩ matherere. Kengere ndĩgiragia irigũ rĩkũre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndagũthomera raini ya mũico. Amu Ngai ũcio nowe Ngai witũ tene na tene. Nĩwe ũrĩtũtongoragia nginya hingo ĩtagathira. Ithuĩ tũgũtongorio nĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũgũtongorio nĩ Ngai wĩra-inĩ ũyũ. Tũgũtongorio nĩ Ngai ũcio twendete tene na tene. Nĩwe ũrĩtũtongoragia. Nĩ egũtũtongoria mahinda marĩ mothe nginya hingo ĩtagathira. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Haya, ta reke tũingĩre kamũnini ga gatandatũ na ka mũgwanja na kanana tũnyitithanie thĩinĩ wa Thaburi 48. O hau hau nĩ kũinaina maitĩkire kũinaina, makĩnyitwo nĩ ruo ta rwa mũndũ mũka agwata kũrũmwo. Reke tũnyitithanie. Wee-rĩ, no taguo ũtũmaga marikabu iria cia Tarisisi ithuthĩke nĩ rũhuho rũrĩa ruumaga na irathĩro. O ta ũrĩa twanaigua, o ta ũrĩa twanaigua, noguo tuonete, itũũra-inĩ rĩa Jehova mwene mbũtũ cia ita. Nĩ thengiũ, Wanjirũ nĩ kũndehera karamu, o kũu gĩtũũro kĩu kĩa Ngai witũ. O we Ngai nĩegũkĩrũmia gĩtũũre ho tene na tene. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta thikĩrĩria raini ĩno ya mũgwanja na nĩ yaku. Ameni andũ a Ngai, no ndĩrona andũ akwa mokĩte mũno meyũkĩrĩirie mũno. Arĩa moĩ gweterera na gũkindĩria. Ngai amũrathime my people. Hallelujah. Ta thikĩrĩria raini ya mũgwanja na ĩno nĩ yaku thĩinĩ wa Thaburi 48. Wee-rĩ, no taguo ũtũmaga marikabu iria cia Tarisisi ithuthĩke. Nĩ gũtũmwo ũkarega, ũgatũma marikabu cia Tarisisi ithuthĩke. Tondũ watũmwo Nineve no ũrenda Tarisisi tondũ nĩkuo gũtungu na nĩkuo kũnoru. Mwathani arogocwo. Ti proverb nĩ Psalms. Psalms 48 mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Mahĩtia nĩ ma njamba rĩngĩ nĩ nĩ ataipaga tegwĩka atĩ. Ĩĩ. Wee-rĩ, no taguo ũtũmaga marikabu cia Tarisisi ithuthĩke nĩ rũhuho rũrĩa ruumaga na irathĩro. Ndiũĩ kana wanatũma marikabu ya andũ ĩinaine, ũgĩciria nĩ wega ũreka. Ndiũĩ kana wanatũma marikabu ĩthuthĩke, ũgĩciria nĩ ũndũ wa bata ũreka. Ndiũĩ nĩkĩ wanathũkia we. Nĩ kũhanda ũhandĩte. Getha ũrĩ o wiki na ndũikara ũtagethete. Kĩrĩa gĩothe ũhandĩte kĩega nĩ ũkũgetha. Kĩrĩa gĩothe ũhandĩte kĩũru nĩ ũkũgetha. Wega wa ihinda rĩrĩ imera nĩ ciacenjirie. Na no inyuĩ muga imera nĩ ciacenjirie. Ũguo noguo kũgetha narua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩ marikabu ĩrĩkũ ya gũthiĩ Tarisisi wanatũma ĩthuthĩke? Nĩ marikabu ĩrĩkũ ya gũthiĩ Tarisisi wanatũma yende kũhorokera? Ta wĩcirie ũhoro wa mũrũ wa Ithe witũ Jona. Kũrĩa atũmĩtwo tikuo arenda gũthiĩ. Wĩra ũrĩa ahetwo tiguo arenda kũruta. Mwĩto ũrĩa etĩtwo arona wa mũndũ ũcio ũngĩ nĩguo mwega. Onawe wanaingĩra kanitha ya mũndũ ũgatũma ĩthuthĩke. Ũkenda kũmĩgaya tu. Mbegũ iria ciothe ũhandĩte ciĩna nguha. Irorete gũcomora nguha na ihinda rĩa kũgetha no rĩgũkinya. Mbegũ iria ciothe niĩ handĩte ciaya gũkorwo iroretie nguha na thĩ, irorete kũmĩroria na igũrũ, irute kĩro na mahũa na matunda nĩgetha ndĩgethere. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Atĩ we no taguo ũtũmaga marikabu ciothe cia Tarisisi ithuthĩke. Rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtũma marikabu ta ĩno ĩthuthĩke? Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda no ende marikabu ĩno ĩthuthĩke? Na handũ ha marikabu gũthuthĩka, kaĩ Jona nĩwe wonirio nganga mbute na arĩ mũhonoku-ĩ? Jona nĩwe wonirio nganga mbute na arĩ mũhonoku na arĩ mũhunjia wa ũhoro. Mũhunjia wa ũhoro woirwo agĩikio maĩ-inĩ. Haiya. Mbeũ ĩrĩa ahandaga ya rũng'athio Amĩgethire matathiĩte mũno, tondũ nĩatũmire marikabu ya Tarisisi yende gũthuthĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ marikabu cigana atĩa wanenda ithuthĩke cia mĩciĩ ya andũ? Nĩ biacara cigana atĩa wanenda ithuthĩke cia andũ? Nĩ maũndũ maigana atĩa wanehokerwo ũgathũkia mothe? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ wanekora wĩ Jakubu handũ, no handũ hothe ũremu wa Labani nĩ kũharaharire. Andũ aya onaga tũkĩandĩka nĩ kũrĩ majakubu magũtũma wĩra ũthereme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ kũrĩ mathahagia. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jona arathiĩ agatũma nginya indo cia andũ ciũrĩre maĩ-inĩ. Tondũ rũrĩmĩ rwake nĩ rwahunithia ihinda rĩu. Ngoro yake na meciria make nĩ makũhunithia ihinda rĩu. Andũ a biacara mambĩrĩria kũhotoma. Mambĩrĩria gũthira. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa wĩho-rĩ, ũrĩa ũngĩtuĩka mũnabii wao-rĩ, we nĩ wa gũtũma meri cia gũthiĩ Tarisisi ciambĩrĩrie gũthuthĩka. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ andũ aigana manehokerwo bũrũri magatũma nginya mũthĩni wa Ngai athingithe? Nĩ andũ aigana manehokerwo wabici magatũma wabici ĩyo ĩthingithe? Nĩ andũ aigana manehokerwo kĩganda ũgakoraga andũ acio wĩra wao nĩ kũgeka na kũruma? Bwana asifiwe sana. Andũ acio wĩra wao nĩ kũgeka na kũruma. Na mbica ĩyo ndĩraikara wega kamera ĩyo ndĩracetwo wega ĩna managĩ. Muona kamera ndĩroya wega tigai kuoya nayo, oyai na ĩmwe tu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ njega. Haya, Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, raini ya kanana, na ona ĩno no yaku brother, o ta ũrĩa twanaigua noguo tuonete, itũũra-inĩ rĩa Jehova mwene mbũtũ cia ita, o kũu gĩtũũro kĩu kĩa Ngai witũ, we Ngai nĩegũkĩrũmia gĩtũũre ho tene na tene. Gĩkĩ gĩtũũro kĩa Ngai witũ nĩegũkĩrũmia gĩtũũre ho tene na tene. Gĩtũũro gĩkĩ kĩa Ngai, gũkũ tũhete Ngai ũikaro, gũkũ Ngai witũ ekũhunjĩrio, nĩ gĩgũtũũra tene na tene. Tũthome kamũraini ga twerobu tũcoke tũcoke na thutha hanini. Cera cerai Sayuni, o na mũgĩgĩtũnganĩrie, ta gerai icũĩro, icũĩro ciakuo ndaihie na igũrũ. Cera cerai Sayuni, o na mũgĩgĩtũnganĩrie, ta gerai icũĩro ciakuo ndaihie na igũrũ. Nĩ kũceraceragwo ũũ na ũũ. Na gũceracera mũndũ wa gũceracera ũũ na ũũ-rĩ, no ende kũhotomia maũndũ maku. Na ahotomagia maũndũ maku na mĩario one gĩa kũrĩa. Andũ aingĩ rĩrĩa ũiguaga ona me njukũ nyingĩ na me rũthũro rũingĩ nĩ gĩa kũrĩa methaga. Andũ aingĩ ona arĩa ũiguaga makĩaria ndeto mũno cia andũ, na rĩngĩ nĩ andũ manamateithia handũ kana makamaruta handũ, nĩ gĩa kũrĩa makoragwo magĩetha. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũhotanĩra mũno. Nĩ ngwenda ngĩrĩe kuona kamera ici ũrĩa irathiĩ, tige gũkĩnjoya ngata mũno, ngata ndĩrateithia, na gũkũ nĩkuo kũrateithia. Haleluya! Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kenda, no tũthiĩte wega, ũtugi waku Ngai nĩtũtaranĩtie ũhoro waguo twĩ thĩinĩ wa hekarũ yaku. Kwĩ hĩndĩ ndamwĩrire mĩeri ĩkiuga ĩkinye ĩtandatũ ya mwaka ũyũ, kũrĩ maũndũ tũkũgetha, korwo aingĩ anyu no maririkane. Ngĩmwĩra na mũgambo mũnene tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli na rĩa Danieli, ngĩmwĩra kũrĩ tũtekũrĩkia nao. Na ngĩmwĩra kwanja amwe nĩ andũ ũtangĩciria. Tondũ nĩ andũ aya a gũceracera. Ceracerai Sayuni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ah. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburi 48 raini ya ikũmi, ũguo rĩtwa rĩaku rĩtariĩ Ngai, noguo ngumo yaku ĩigana, o nginya ituri cia thĩ. Guoko gwaku kwa ũrĩo-rĩ, kũiyũire o ũthingu. Guoko kwa Ngai witũ kwa ũrĩo-rĩ, kũiyũrĩte ũthingu wa Mũriũ. Na nĩkĩo Jesu aikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai, tondũ guoko kwa Ngai kwa ũrĩo kũiyũrĩte o ũthingu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Guoko kwa Ngai witũ kwa ũrĩo kũiyũrĩte o ũthingu. Haleluya. Na ngumo ya Ngai witũ nĩ nene. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 48:11, kĩrĩma gĩa Sayuni ta nĩ gĩkene, aa mwarĩ wa Juda nĩ magĩcanjamũke nĩ ũndũ wa matuĩro macio maku. Andũ a Ngai mũtikamake. Matuĩro marĩa Ngai atuĩrĩire moko marĩa maitaga thakame nĩ atuĩrĩire. Matuĩro marĩa Ngai atuĩrĩire moko marĩa moragani Ngai nĩ atuĩrĩire. Moko marĩa Ngai atuĩrĩire ũici nĩ atuĩrĩire. Moko marĩa matuĩrĩirwo nĩ tondũ wa ũici Ngai nĩ amatuĩrĩire. Moko marĩa matuĩrĩirwo nĩ tondũ wa ũragani Ngai nĩ amatuĩrĩire. Moko marĩa matuĩrĩirwo nĩ tondũ wa ũiti wa thakame Ngai nĩ amatuĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Wĩra ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie kũruta nĩ ekũruta. Nĩ tondũ wa gũthara muoyo wa atumia akũrũ, athuri akũrũ, anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ona ngĩa cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 13 nĩgetha ndĩkie ibuku rĩu tũthenge hau. Ũmũthĩ yuma o ihinda rĩa introduction studio ĩno itũ Ngai atũrathimĩte nayo na tũmĩhoere mũno nĩgetha ĩkĩrute wĩra ũrĩa Ngai witũ amĩhete. Rũmbũiyai mũno ũrĩa kũirigĩtwo na mũroranie nyũmba ciakuo cia ũnene nĩgetha mũkerage nĩgetha mũkeeraga rũciaro rũrĩa rwĩ thutha. Ĩ ta njĩra ta rĩu we nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkeera? Gũkeera-rĩ, ũhoro wa gũkeera nĩ ndĩmũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Mathayo 23 line ya 17, atĩ mũkeeraga rũmuru mũkameria ngamĩra nĩ tondũ wa roho wa ũhinga. Nĩ maũndũ marĩkũ mũkeraga ciana cianyu? Ĩ no imagine ũikarĩtie mwana waku thĩ gacũcũ gaku kana kaguka gaku ũkĩma niĩ rĩ, niĩ nĩ ndathũkirie kanitha wa ng'ania. Ndakwĩra nĩ ndarutũrũrire andũ kũu. Mũkeraga ciana cianyu atĩa? Niĩ rĩ, nĩ niĩ ndathiĩrĩire ng'ani ũgoi-inĩ agĩkua. Ũkeraga wĩna rũgano rwa gũkahe ciana ciaku rwega kana tũcũcũ twaku kana tũguka twaku. Tarĩu tũiguaga athuri arĩa akũrũ magĩtwĩra niĩ rĩ, niĩ ndĩ wa mbara ya Bama ya 1914. Na ũngĩkaigua athuri othe marĩ a mbara ya Bama nĩ andũ atongu mũno nginya ona ũmũthĩ. Tondũ mambire gũthiĩ Britain makĩamba gũthomithio, magĩkorwo marĩ andũ ogĩ. Niĩ rĩ, niĩ nĩ ndaingatire mũyuthi ũrĩa wa kanitha. Ũkeraga rũciaro rwaku atĩa? Niĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ ndaigĩrĩire ng'ania kĩgenyo. Ĩ we ũkeraga ciana ciaku atĩa? Nduta ũkeraga ciana atĩa? Niĩ rĩ, nĩ niĩ ndaigĩrĩire my cousin kĩgenyo, ngĩtũma aingatwo mũciĩ kwao. Niĩ nĩ niĩ ndaingatire ng'ania, ndaigĩrĩire ng'ania kĩgenyo. Nĩ niĩ ndahũthĩkire. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndahũthĩkire gwĩka maũndũ maya mothe. Ngai witũ nĩ atũteithie. Niĩ nĩ niĩ ndahũthĩkire njukũ-inĩ ciĩho. Andũ aingĩ mahũthĩka, na rĩu njukũ itikoragwo cirĩ cia atumia, cikoragwo nginya cirĩ cia arũme. Njukũ nĩ cia andũ othe. Niĩ nĩ niĩ ndahũthĩkire gũthũkĩria ng'ania rĩtwa nĩgetha abutwo wĩra. And then ũgĩteithĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ĩĩ nĩ watũmire ng'ania abutwo wĩra and then Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. We ũkeraga rũciaro rũrĩa rwĩ thutha atĩa? Ũguo kĩũria kĩrorio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ũkeraga rũciaro rũrĩa rwĩ thutha atĩa? Atĩ niĩ rĩ, Nĩ niĩ ndaiyire mbeca cia bũrũri. Ndakwĩra ndaciyire andũ makĩmaka. Wĩna rũgano rũrĩkũ rwa kwĩraga arĩa marĩ thutha waku? Bwana asifiwe sana. Wĩna rũgano rũrĩkũ? Niĩ rĩ, nĩ ndagaire kanitha wa ng'ania. Ĩ, niĩ rĩ, nĩ niĩ ndaciarĩte na ng'ania ngĩmũte. Nĩ ndekĩte. Ĩ ũkeraga ciana ciaku atĩa? Wĩna rũgano rũrĩkũ? Ta njĩra wĩna rũgano rũrĩkũ rũrĩa ũthagathagĩte na rũrĩa rũkeranagwo nĩ ũndũ waku. Nĩwona mũndũ ũrĩa nĩwe wacokanĩrĩirie bamĩrĩ yao akĩmatunya mĩgũnda. Nĩwona mũndũ ũrĩa Mũndũ ũrĩa mwĩtigĩre na wona ainamĩrĩire agĩthiĩ na mũkwanjũ. Ngai, Ngai, Ngai. Brother yake akuire akĩingata mũtumia wake na ciana. Ũrĩa nĩ mũrũrũ. Ona tũmuonaga tũkaiga ibeti wega. Nĩwona ũrĩa? Ũrĩa nĩwe watũire arogaga kũrĩa ahikĩte. Endaga ciana ciake ikorwo na ũcio, nacio ikĩmũgereria ruo-inĩ. Ĩ hihi gũkeranagwo atĩa? Nĩ wona ũrĩa arĩ mũndũ wa Ngai arutanaga kiugo kĩa Ngai? Nĩ wona ũrĩa arĩ mũndũ mwega ndangĩagũtunyire kĩndũ gĩaku? Nĩ gũkeranagwo, andũ nĩ moĩ nginya maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku hitho-inĩ. Andũ moĩ mũno, na andũ nĩ moĩ ũrĩa ũtariĩ. Nĩ wona ũrĩa? Ũrĩa arĩ mũtumia wĩ ũiru mũno. Na ti ũiru wa wendo wa mũrũme, nĩ ũiru wa ũtungata wa mũrũme. Nĩ ũiru wa wĩra wa mũrũme. Akĩũragithia mũrũme. Nĩ wona ũrĩa? Ageririe kũragithia mũrũme akĩrema. Kana ũrĩa ageririe kũragithia mũka akĩrema. Mũrũme akĩmonyoka agĩthiĩ na ndacokire na thutha. Amũtiganĩirie ma Land Cruiser hau. Akiuga kũgũrũ ndeithia. Nĩ kũrĩ maũndũ makeranagwo mega kana moru nĩ ũndũ waku. Nĩwe ũgũthura. Nĩwe ũgũthura. Na wagĩthura Ngai akũrathime. Atĩ rũmbũiyai mũno ũrĩa kũirigĩtwo. Na mũroranie nyũmba ciakuo cia ũnene, nĩ getha mũkeraga rũciaro rũrĩa rwĩ thutha. Rũciaro rũrũ rwĩ thutha rũkeragwo atĩa? Ta rĩu nĩ kũrĩ rũciaro rũkeragwo, nĩ wona gakari gaka mwĩ nako ĩĩ. Ti tata wanyu wanyandĩkithirie wĩra nĩ aregire kũnyandĩkithia. Ona ti uncle wandeithirie, nĩ Ngai. Ona marigagwo mũno kũrĩa ndamonyokeire. Nĩ gũkeranagwo ũrĩa arĩ na ũhoti no ndateithirie mũndũ wao. Nĩ gũkeranagwo. Na no gũkeranagwo nĩ wona ũrĩa ateithagio brother ciake na sisters ciake akĩingatwo nĩ mũrũme. Nĩ atĩa gũteranagwo thĩ? Nĩ wona ũrĩa endete gũtunya mũrũme kambuni ciake? Ũrĩa nĩwe wagarũrire kanitha mũna na bamĩrĩ yao. Nĩ gũkeranagwo, gũkeranagwo atĩa igũrũ rĩaku? Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe. Na ngakena nĩ tondũ wa mweke ũcio Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, Mũrata wa Ngai FM. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũnyitanĩre na mahoya gũkeranagwo ũrĩa nĩ ahoyagĩra ũrĩa. Ũrĩa ahoeire njĩra ikĩhingũka. Ngai witũ amũrathime. Andũ acio manyandĩkĩire message marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Dubai, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ nyonire message cianyu na nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe ũrĩa mũrenda. Nĩ tũkũhoya hamwe, nĩ tũkũnyitanĩra hamwe na nĩ ngũkĩmenya ũrĩa ngwĩka. Dubai ti haraihu mũno, mũndũ rĩngĩ nĩ athiaga ũguo thutha wa thikũ igĩrĩ agakorwo nĩ acokire. Ngai angĩaria, ũguo nĩguo ngwĩka. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, na ndũcenjagia o na kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ruta wĩra ũyũ arĩ we, manage wĩra ũyũ arĩ we, wĩgocithie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Kiumia gĩkĩ no tũgũkorwo tũgĩgĩ test tũmenye ũrĩa wĩra ũkĩhana na ũrĩa gũkĩhana nĩgetha tũcokererie mabuku maitũ merĩ marĩa tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na no tũgũthiĩ na mbere namo. Bye bye, Ngai amũrathime na amwĩke wega handũ-inĩ harĩa tuma nao. Nĩ tuma na Wanjirũ wa Wainaina, nĩ tuma na Mister Kĩgoci, Ndũng'ũ wa Matũ. Matũ na gĩthũngũ metagwo? Tiga nĩ ngũmũria. Na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa aciirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorũo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa ikũmi, kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464 Ngai wa muoyo arokũrathima.